Njũng'wa ya Mũthee Kĩhenjo. Yo ng'ombe hasari nyuma yao. Ng'ombe ni yao. Ng'ombe ri ya muthuri ungi ono wa hau neighbor-ini ndakire na ritwa ka kiri ena wa kamiti o wa kamiti ng'ombe ni ya wa kamiti riu wa kamiti wa muhingicire ri enda gwaka kioro nyujuru wa kiugo kia ng'ombe ni nyujure nyujuru wa kiugo kia ng'ombe Rwanyita riu njaga riria huruka ri riria ataina wira ri akenja kioro futi cigana ithatu hindi ngi futi 2 riu gitwarithagio kaho na reke ngwe ndenda kwandika mundu ndendaga no ukugucia ati nowe mundu umwe agathie akenja enja ri agekira tiri akauma akagucia agacoka okuo akenja agekira akagucia agacoka o weri ogo ni kuria ri agathie akaruga irio agaikurukia irio mundu na mituayo no hana mundu ngamu na githungu etagwo riri stapler ucio wini etagwo stingy nyamuthie ngi kwa Kiswahili stingy na kwa Kiswahili mkono birika mkono birika ndio ikaraga wao duete mkono gamu ndenda kurekia ogwo mundu ageweta mkono birika ndakwira ona kama mundu aweta mkono kikombe mkono kikombe wewe ri wewe akenja irima ri no arenja enda maira mothe arute arutire mwenye kuhimberia in fact ona no akorwo riri we mwenyewe angethi kwenda ndagitari niguo ahuthie hathara no gwitia ndagitari cindano iyo agethece ekirwo dawa ni ndagitari athie gethece na ndona kuria no ahenie ndagitari ni etheca anengerwo cindano ati ni ekugura dawa agethece athie kire turungi kwenda hana kwenda rangi wa turungi ndatire mothe marigitari guku kiria ri guku mwena wa Rware ri hakire ndagitari watonga muno niki ona niki guthecera andu ng'ombe kumathecera ukareha ciringi 600 gukerwo nyamu ino yaku ri ina nagana hypocabasis nagana hypocabasis ng'ombe rathi bura hati ugacoka kona ng'ombe ni anjia kugia na tuthemithu ungiona tuthemithu twa ng'ombe na ina guoya tuthemithu tuthemithu guo kamunyuka nukona ningi ni anjia kugia na nyegerera nagana hydroka ndauga ki waigo cio ngoja none kau na nagana hydroka mirimu ya ng'ombe ndingicaga mingi hakire nagana hiyo kabura kana notice hari ungi wa nda ng'ombe kuimba nda na ng'ombe ngithiire waru nyingi ri ng'ombe ni imbaga nda no ngithie wire ndagitari ngati ng'ombe yaku ni nyumbu ndari agiuka na ndawa ndio uria ekumita tuberculosis click is ataya ndio ng'ombe imbaga nda na kuna wakati ng'ombe anakuwa mwasimu anakuwa mwasimu anakimbia one oguo mugani hiyo mgonjwa hiyo ndio kido urethira Cambodia kido ta kido ukona ng'ombe tuhite ona ng'ombe nginukira thakame ng'ombe ni nginukira thakame ng'ombe ni ui ng'ombe murata wake ahurukite na no ikurage ng'ombe hasa ng'ombe anajua kukitaka kunyesa
Anainua mdomo, unaona ng'ombe anainua mdomo hivi, unajua kweli kuna mvua anakuja pande hii. Ng'ombe anakuletea dalili yote. Ng'ombe ndio hii. Bura kiuma na gukuri. Alama ya kanwara atia nakuo. Ng'ombe akikojoa sana, ukiwa kwa malisho uone ng'ombe amekojoa sana, ujue kuna shida tu. Kuna nini? Kuna shida. Shida ya ona yo ngithuguma muno ri akire na thina ngithuguma na ng'ombe mundu ni aratuhenio mundu ni aratuhenio Ndakwira uyu na ng'ombe ngwĩcia ntaguka mokire. nio Mokire na ng'ombe. ni ma best Nĩho ngũkwĩraga atĩrĩ Kĩmenyi. eno engio mutongo iguru muone iro mutongo iguru hiuri ugu ha iguru hiuri ugu ndio ni ugu ani gukura ng'ombe ngihiũria ũguo rĩu ndagĩtarĩ ũyũ rĩ ũyũ wa gũtheca na wa gũtheca ng'ombe rĩ athiaga kwĩra ng'ombe ĩno ũrĩa ndona ĩrwarĩte niĩ ngũkũrĩhia 2,000 no tondũ wĩ wa itũũra rĩ ndigũtindĩka ũguo ningĩ nĩ ngũĩ Ng'ombe gani? Ng'ombe gani? ĩyo yake ũcio mũrwaru ũcio ng'ombe ĩyo ndwaru ndĩkĩrĩ na mwene one. Urauga ng'ombe gani kai kwĩ ng'ombe cia mabati turauga ng'ombe Masai. aga ukanjia gwetetera ukarigwo haiya ekũrĩhĩtie 2,000 wamwĩra 1,000 agetikĩra na uguo ona mũtina negotiate haiya 600 agetikĩra akuga nĩ sawa akwĩra we ehera agathiĩ na ng'ombe gwake ni ndagũthondekera kũu Aya. Kathi ndio gukate. no ũrĩa ng'ombe ngĩthiĩ thibitarĩ Ng'ombe. Ndio ondo. Kwa thibitari. Ndio kliniki. Kliniki yao yathie kliniki. Na ikikamuliwa wakati ya kukamua. Na ikifika wakati ya kukamua. Ndio ndagũkama. Ndio arĩkama hwainĩ. Tono ng'ombe ĩ kliniki rĩ ĩ wodi kana kliniki rĩ ndũĩ no nginya ngoro ĩna iria rĩkĩeherio iria rĩu ndũrĩtegirwo gũthiĩ na mũciĩ rĩgũikara kũndũ kũrĩkũ koguo nĩ akame rĩnyuo nĩ arwaru arĩa angĩ rĩ ithu tũcaũ tũrĩa twĩ kũu nake ndũĩ no mũrwaru ũrĩa ũngĩ Na ng'ombe rĩu ng'ombe ĩkũmĩthondeka nakĩ? turungi agatherũkia turungi ugatherũka agacoka agatherũkia kahũa Nona kahũa gaka kahũa ngoma kahũa ngoma rĩ nĩ harĩ kahũa na kahũa ngoma kahũa ngoma ũngĩrugĩra haha rĩ ũngĩrugĩra haha mũndũ wĩ kĩmbĩmbĩ nĩ akũigua gakĩnunga kahũa ngoma kana kanungaga biũ ndũngĩhitha ũkĩruga kau agatukania agekĩra cindano-inĩ agatheca ng'ombe no ame amba gũcanjamũka to ng'ombe ndĩranyua kahũa kuma rĩrĩa yaciarirwo kaigua ng'ombe nĩ yoka ona ĩkarũgarũga ĩgacoka na ĩkarekererio rĩu ũkerogĩra ng'ombe yaku kana akamĩtwara ũkona ng'ombe ĩraheo kumbe nĩ kahũa ĩnyuĩte kahũa ndũĩ nĩ gacanjamũraga mwĩrĩ tondũ kahũa nĩ karĩ kemiko ĩrĩkũ kanabina kana koko katika na koko si ni koko hiyo unasema kanabina kana koko tio area koko ni kanabina kana koko chemical ikoragwo thĩinĩ wa kahũa ũngĩnyua rũkaigua ta wahingũka ũguo ũkaja kuona kĩrĩa rĩrĩ nĩ caffeine caffeine ĩyo yakoragwo mbere kahũa gagĩcenjia rĩu kana koko kana koko nĩ ya mbere rĩu indo nĩ iria igĩcenjagia rĩu wona ng'ombe nĩ yarũgarũga rĩ ũtakĩrĩ na problem ũkamenya nĩ yahona ũkona ng'ombe nĩ yahona ĩkĩringa thikũ 4 rĩ ng'ombe ĩkaringa thĩ ĩgakua no ĩrĩhurũka mwisho mũno ĩrĩhurũka rĩu gũthiĩ kũmwĩra atĩ ng'ombe yakwa nĩ wathondekire ningĩ nĩ yakua agakũria gũtirĩ kĩndũ gĩtũtũraga muoyo rĩu ona tiga ng'ombe onawe mwenyewe na mbeca nĩ arĩire na mbeca ndagĩkĩria mũndũ na gĩũka gwaku yarĩ njega gĩũka gwaku yarĩ njega ta wĩthuthurie nĩkĩ ũraheire ng'ombe ĩno rita rĩa kerĩ nĩguo ĩtuĩke nĩ yaringa thĩ ningĩ we mwenyewe ũraria ũguo we nĩ ũgũtũra ona ndũgũtũra na daktari amepitishwa hiyo daktari amepitishwa na serikali alipitia hapo kwa chifu akienda ya tukaira hapo
Nĩageria hau hacibũ agĩ. Hacibũ ndio mwana wa thirikari. Nĩarega kũgera hacibũ ũguo akĩrĩte ũguo. Kwa Kivuja Kajiado. Ha? Kwa Kivuja Kajiado. Ĩni akĩhĩtũka ũguo. Nĩo nĩahĩtũkĩire hau. Hau nĩ handũ oĩ mũno. No rĩu andũ matirĩ mamenya nĩ kahũa hũthagĩra. Akĩmenyirwo. Ĩni. Na rĩu Akĩmenyirwo na amenywo rĩ, ohirwo kĩoho na ti kĩoho gĩa kĩrĩa. Harĩ kĩoho ũngĩohwo rĩrĩ, kĩoho kĩa thĩiniĩ. Kandurumu. kũrĩ gĩa thĩinĩ na kĩanja. Kũrĩ gĩa thĩinĩ na kĩanja. Rĩu erirwo acagũre. Kioho Gĩa thĩiniĩ rĩ. Kioho ni choo. Kioho. Kufungwa. Kifungu. Kufungwa jela. Kuohwo njera. Ũrakĩra ngĩgweta handũ hangĩ. Akĩũria kĩeke gĩa thĩiniĩ rĩ. Ekuohwo mweri ũmwe. Gĩkĩ kĩa nja rĩ. Ekuohwo mwaka ũmwe. Ũngĩcagũra kĩrĩkũ? Kawa kĩa mweri ũmwe. Kawa kĩa mweri. Gĩa kũhingĩrwo kũrĩa. No gĩkĩ kĩa nja rĩ nĩ ũkaroka. Wacibũ Karipoti. ũkariboti. Na ũgatũgũta hau. Ũkainũka. Wakeu. Kĩrĩa kĩa nja rĩ, kĩrĩa gĩa thĩiniĩ, we ũngĩenda kĩu gĩa thĩiniĩ. Nĩkĩ? Tondũ nĩ kĩa mweri ũmwe. Reke ngwĩre. We ndũrĩ wohwo we. Oria mũkũngũgũ. Oria ũyũ. Kana oria mũndũ wĩtagwo Paulo na Sila waliomba. Paulo na Sila. Ũngĩenda kũmenya njĩra ũkorwo kũhana. Paulo na Sila. Wakafungwa. Paulo na Sila. Paulo na Sila mohirwo. Mĩrango wetauga tondũ nĩwe warĩ kuo. Nĩkĩ mekĩte? Paulo na Sila. To ũkĩhoya ũhoro wa ma. Kũhunjia ũhoro wa ma. Nĩkĩo gĩatũmire mohwo. Nĩ kũnjihũgũnjia ũhoro wa ma. Magĩtwarwo njera. Rĩmwe atwarie maheni mũkarega. Acio mohirwo ũhoro wa ma. Mwatwarirwo njera nĩ kwaria ũhoro wa ma. Na hiyo korokoro ya Paulo na Sila. OCPD alikuwa anaitwa aje? Iguoyo. Ona kĩrĩ waro. Mũndũ ũyũ gwĩkwo atĩa? Tanda kareciria nĩ ira. Si jana. Paulo na Sila wakati wa zamani, wakati wa mitume. Si wewe unasema ni mokoku. Si kulikuwa na OCS wakati yake. OCS wakurutete. Kwa hiyo korokoroni. Si kuna OCS. Hakuna OCS. Ilikuwa tu free. Gũtiakĩrĩ na atongoria marũgamagĩrĩra njera. Nĩ marũgamagĩrĩra njera. Kwari tũhũ. Ũrecia makĩhoya nĩguo Mĩrango ĩhingũke rĩ. Ũrecia nĩkĩ monete kũu? mĩrango igera ĩgĩtuĩkanga. Makĩhingũrĩrwo nĩ Ngai mwene. Tatarĩria tondũ we wonekaga ta warĩ ho. Nĩwanyita. Rĩu hinkwĩra mahunjirie ũhoro wa ma rĩ. Gwĩtuĩka Ngai ũyũ mahoyaga rĩ. Nĩekwenda kũmenyeka nĩ Ngai ũrĩkũ. Na matirenda ũhoro wa Ngai ũcio ũtaroneka. Marenda Ngai marona nĩ wo ũngĩha. Kĩndũ kĩũmbe. Rĩu hĩndĩ inyuĩ mwĩha. Rĩu ithuĩ rĩ Mwĩ kĩanda. nĩ maandĩko. Ndĩrathakĩkĩana ũhoro wonaga arĩ. Maandĩko marauga wega ta wega atĩrĩ. Ũhoro wa ma rĩ. Nĩ ũrĩ maũndũ maingĩ mũno maũrigicaga. Na ũngĩaria ma rĩ. Ona ũmũthĩ ũyũ nginya kanitha-inĩ rĩ. Andũ arĩa maragia ma matiendagwo. No ũngĩaria ma ĩkorwo ĩ 3 quarter. Maheni maingĩhe. Kanitha waku nĩ ũkũihũra. Kanitha waku wethiaga ndoiguire mũhunjia ũngĩ arauga atĩrĩ. Kanitha rĩ ti ũrĩa ũkũũka wĩhumbĩte. Nĩ ngoro yaku ũrĩa Ũrĩa ĩhumbĩte. we waigua nĩ ũkũwĩkĩra rĩ. Mũnyamũ ĩkĩ Ĩkĩra mũhuko. ũrĩa mwĩtaine ũrĩa mwathani Nĩwe ũĩ. nĩwe ũgatua cira ũrĩkũ. Maandĩko makauga atĩrĩrĩ mũtuanĩri wa mũndũ cira atĩng'ania nĩ areka ũũru rĩ. Ũcio nake nĩ wa gĩthĩi ingĩ. Rĩu handũ haha ũratũhĩngĩca no harĩrĩ. Ũke kanitha ũke ũrĩa ũhana. No haha wauga mũndũ no oke ndĩthĩ. Hau nĩho tũrahĩngĩca. Atĩ tondũ ngoro nĩ ĩhumbĩte rĩ. Rĩu gũkũ kũngĩ atĩ we ndwĩna ndũnakĩrwo ũke wĩ ndĩthĩ. Ndĩthĩ gani? Ndĩthĩ. Uchi. Ũrĩa ũikaraga we. Ũrĩa mũikaraga. Rĩu kanitha rĩ ĩgakiuga atĩrĩrĩ. Kanitha rĩ nĩ ngoro ya mũndũ. We wahota kuona mũkũngũgũ nĩ ekaga ũũru. Wone ciamani nĩ ekaga ũũru. Ona ũtuĩka ha mũkũngũgũ nĩ mati atĩ nĩ ekaga ũũru. Rĩu hau akĩũria atĩrĩrĩ ekwenda kuohwo kĩrĩkũ. Akiuga kĩanja.
Abakianja. Akiuga kĩanja. Rĩu kĩanja arokaga haci. Acibũ ugacaina. Ugathaina ũkainũka. Mwaka. Hwainĩ rĩ, naguo no ũka hwainĩ na no age gũka. Kũringana na rĩrĩ, mũngĩcemania na cibũ taũni, wamũgũrĩra mũtura ndũgũtinda ũgĩthaina. Ũguo nyamũ nĩ wa corruption ndĩngĩthira. Corruption ndĩngĩthira. Na hĩndĩ ĩyo ndĩrakwĩra ũhoro ũcio rĩ, gwakĩrĩ 1894. Kwari 1894. tutanacoka 1894 tutanacoka Kuma ku. tutiaikara na mbere twarĩ na mbere akĩrĩ hĩndĩ ĩyo 18 nĩ kĩhingo kĩa 1894 hau Na biribiri cirikagia andũ. nĩoraga ng'ombe cia hena rĩrĩ ũmũthĩ twĩ 2020 hena 19 tũraria ũhoro wa coka thutha 18 mũthũngũ ũrĩa wetagwo Dwindling Club. Athũngũ amokire kũhunjia etagwo Dwindling Club na etagwo Ludwig Club. no angacenjirie thutha-inĩ yarĩ Dwindling Club. Dwindling Club wetagwo atĩa Ludwig Club. nĩguo akwĩrire Ũguo nĩguo twĩraga, ũguo nĩguo nginya gũthoma mũndũ agĩthoma wĩra guo. nĩ gũthoma mathomaga Ĩni githĩ ndũgĩthomithio. mũtũrĩ ithuĩ twarĩ ho ndũtũrie nĩ gĩtiribũ kĩu na tira Nĩ tene nĩ njiguaga ũhoro wa mũndũ ũcio. Mwaka 1894. Na huyu anajuaje ya 44? nĩguo Huyu anajuaje huyu Si na masomo. 44? Gũthoma. ndũthoma ĩrwo nĩ arĩa moĩ arĩa marĩ kuo tiga nĩ ũhoro wake Wewe ulimuona? hĩndĩ ĩyo 1895 nĩguo ngũkũ ya mbere ya Mburaira yathondekirwo. Ngũkũ ya mbere ya Mburaira ĩgĩthondekwo Athondekirwo atĩa? na mũthũngũ wetagwo Patrick Negligence. Patrick Negligence. Kitambo hiyo. No wathondekire ngũkũ ya mbere ya Mburaira. Athondekire Rĩu yathondekirwo. Oire tũnyama twa ngũkũ. Tũnyama twa ngũkũ ĩno nyũmũ. Ĩno nyũmũ akĩoya tũnyama twa ngũkũ. Agĩcoka akĩoya tũnyama twa gĩcoco. Tũnyama twa gĩcoco. Nyoni ĩrĩa ĩtagwo gĩcoco nĩ nyoni ĩyo gĩcoco. Agĩcoka akĩoya tũnyama twa gaikia ngũ. Gaikia ngũ. Ĩni. Gaikia ngũ ndũkoĩ. Nĩndĩkoĩ. Ĩni. Ũikarĩte ũkaigua. Agacoka akĩoya tũnyama twa mũhau. Mũhau. Akĩhe ngũkũ ĩrĩa. Ngũkũ ya itumbĩ rĩrĩa yarekirie yatũrĩka ũguo. Yokire gĩcui kĩho kĩraneneha na ihenya mũno. Gĩcui kĩraneneha na ihenya mũno. Kĩu nĩkĩo gĩatuĩkire nĩyo Mburaira ya mbere ya mbere. Ĩyo nĩyo Mburaira ya mbere. Na nĩ cirĩagwo mũno rĩu icio Mburaira icio. Nĩ cirĩagwo mĩkawa-inĩ. Ya kuku. Kuna kuku mara mbili kweli? Mara tatu. Gani? He ngũkũ ĩno family ya family. Ya family yote. Ina gĩcogoo, ina gĩcogoo, hena mwera, nĩ ciarekia tũcui. Nĩwona? Nĩ cianeneha. Hena ngũkũ ĩno ĩngĩ ya kĩrĩa ya matumbĩ meika. Single mother. Iyo no kũrekia. Nĩwe yo rĩu na gĩthũngũ. Na gĩthũngũ nĩwe na gĩkũyũ nĩ single mother. Tondũ no kũrekia rekagia ndĩrĩ ũndũ ũngĩ. Harĩ ĩno ĩngĩ ĩtagwo ĩno rĩu ya Bacara. Bacara nĩ ĩrĩkũ? Ĩno ya Mburaira. Na ni kuku. Iraikara ũguo ĩika na kĩrĩa. Ndĩrenda kũng'oa. Ndĩrenda stress. Na icio nĩcio itwaragwo kũrĩa mĩkawa-inĩ. Yatwarwo mũkawa-inĩ rĩ, cigathondekwo ikanjia gũthiũrũrũka. Ũngĩenda kũmenya ngũkũ ĩna ruo na mwana.
Ũhĩtũkĩte ũkuĩte ngũkũ ũguo kũu taũni-rĩ. Ngũkũ ĩrĩa ũkuĩte-rĩ, ithe ti ya kenyeji. Ĩikie ritho harĩa yone ngũkũ irathiũrũka ũguo. Ĩkauga ĩgaita rĩngĩ. Ora wakua. Kwani na mũkũngũ. Anyitagwo nĩ choke. Twana mũkũ tũkĩhũtũkĩra kũrĩa Nairobi. Handũ hetagwo Tomboya. Tomboya Street. Twahĩtũka Tomboya. Tũnyitĩte ngũkũ atĩa. Ngũkũ yarĩ na kĩeha. Ikirũ ĩkĩnyita ũguo ita maitho. Ithuĩ tũkĩrũgamanga na mũkũngũ tuone kana no tũrĩe kagũkũ handũ harĩkũ. Ona ndĩkũreka tũrĩe. Nĩkĩ? Gũthiĩ kũingĩra ũguo. Kaja gweta. Paulo. Ngira mũkũngũ ithuĩ nĩtwĩkĩte. Na nĩma tũkĩnyita kĩeha kĩrĩa kĩna ngũkũ ĩyo. Mara we no ngere, matumbere ona ngĩmehĩtũkĩria. Maũndũ. Oyo no gwekwo. Ndĩrĩ rũu. Hata imerara. Ebashara nayo. Nĩ gũthumba. Ona ndũngĩmenya kana ona titerona kĩ, rĩu nĩ gũthumba. Rĩu ũtiganu wa ngũkũ icio nĩ ũkũmenya ona mĩtugo yake. Mĩtugo ya ngũkũ. Yuma Njũng'wa ya Mũthee Kĩhenjo.